Thengi mo twacokereria arikireka ria muico ria tabare kwiguitheruka na ngwire ati turauga nduzika na IQ TV hana harakorwo gicokia kiuria kihuthu biu ngi tugo twikuhe ngiri mwana matano no kamwire tukwete ngiri mwana matano turamba gutirikira 10 wiki ino niguo tirira ati na wagia mayo makorwo ugikinyira ngiri iria 500 ndakwira kiuria kirwacokia kihuthu biu ne ujire nu mutongoria wa ODM Raila Odinga na B Kalonzo Musyoka no mutongoria wa ODM ni Kalonzo ni Raila Odinga kana Kalonzo Musyoka na aje ukorwo ugituma we 4454 ukorwo ugituma na maita maingi o uria kungihotekeka niguo ukorwo ukiambatiria mieke yako ukorwo ugicira ngiri 10 na muno moi haria mwico-ini tugakorwo twikuhe ngiri 500 na ngwire ugituma message no ukorwo no nginya ukorwo wina mbeca M-Pesa-ini muno makiria ta ciringi 10 uguo tondu wa gituma message ino ne gukorera ka message kau kure bikire pin yaku ya M-Pesa na ikorwo ikirega tu ciringi 10 na ukorwo ukiri na mieke few mingi few ukorwo ukihota ciringi ngiri 10 kana ngiri 500 tathi na mbere gutheruka na twina muthuri ti Michael Kabirũ ni muhuru wa biashara muno makiria ungibatara indo cia gwaka kana ukorwo ni urabatara handu we ungita mucii kau ni kia kana gafloti na ukorwo ukimwariria na ukorwo agikuhe indo ici kana agikonithania indo ici bwana Michael yes tuzana ikirio gutwiraga ati onawe kana inyu diari ni mwikoraga mitego-ini ino ya turi anime nitwikoraga tondu ti muno ungikorwo na kiria giothe mundu arenda kiugo rimwe ni ukoraga kiria mundu ekwendaga nduri na no kinya uhuthire ringi mundu na andu amwe nao ni moe ni twendagia kiugo na mundu ni ahuthagira ni aramenya ni wendagia na ni murata waku no akagira njira ingi mundu ukona tari we mwene na ringi ugakora ni ekate na niho ngukwiraga taru muhende ndiretitwo handu ngonio mugunda na ndathi ngionio ri na uri ngienda muthikire mwiroreri amenyere ndathi ndonio na ngikirwo uhoro wa maneiba nie ndacokire oku ngithie ngikiuria neiba mugunda ni wi mwene agikimuria mugunda ni urendio akinjira we ndoi ni urendio no ni ekuria mwene na akiuria mwene na mwene akiuga ndurendagio kiugo ndekire ugo mbere ya ndehete customer wako koro ndire ndekora mogwati-ini ri ningeru mugunda ni urendio na tondu wendagio raithi gukira migunda iri ingi yothe hau na hari hega ri no customer ingerehire ahigirire mbeca ta nuthu tucoke twikore ni ciathii kiugo we wonio kindu ta uria ngugite maita maingi tutire broker ni turagaga kuonia mundu neiba tugetigira ugere kwi neiba unyite mwene uturuge na niwe we mogwati mana kioneka ni itugicio tondu nie ngurutire wira munene mweri mugima thiaga no we urenda woka ucoke wone neiba akuonie mwene na mugurane na nie ngacoka kuona ni wakiri ndu gakora maundu mau ningi no marehaga thina no ru mundu onio kindu ri ona ithe broker no nyende kuga ndikanire ina muguri wega tondu nake ni mundu nie ni ngukuonia maundu mothe thinyu munywe soda o hau neighbor mwarie horo wako neke amenye maundu mothe taru he maundu twekaga gakora nginya sifu ne tumwe na sifu nake ringi no tugukimwira mugunda uria ni urendio ki ni oi mwene tondu mugunda ti kindu ta mugate na tukugura ucoke uthie naguo gwaku urie biacara wethi uragura mugunda ucio utige no makaga muno korete mugunda we muirige mundu igwa nginya tangigwa ni nyona no agurire ucoka uyu karigio kana ni muirige ukamaka muno ndu na ndane ni andu ingi aria ndanagiria maithori na aria ndanariria ona mundu akinyite muico ni roni urakombete na ni wacoka wekora nduri kindu ndu gutigwo kiriha roni na mathina mangi maingi na mundu wikindu tari nakio na mundu wikorete handu ta hau ndakamake tondu bado ningetigwo muico wa muturire na ni andu aingi kiugo towe wana ni andu aingi matunyetwo ni andu aingi ona unginjira ngucokaniriria andu igano na ngurehera haha ni andu aingi kiugo ure mutunye no ure utari mutunye ri niho ndiroiga ni agerie kwaria na neighbor hanu turagiye ubashirira ni agerie kigura ni agerie kigura kindu giki ri akona neighbor andu aria no maragura maofici-ini ri ni magerie muno na magithi kwi wakiri tondu kuri mawakiri ma andu acio ri na ni magugutwara nginya kwi wakiri no maita maingi ndigago kana mawakiri mau ni mao tondu ndi ndahota kumenya na nie ndakwira ni undu ndanagikora ni magerie kumenya atiriri taito ino wagura ri tondu mugunda ni urero wina taito ri na ndungigura mugunda uheo taito muthenya ucio ona yo githi kugura ndugeciria uguo ni process no taito ino mugunda wagura matha taito yayo ri we handu wokira undu ni habatie
ukorwo wiho na wina ka power kanini tikanene kanini ati no tungigura mugunda uyu turi taru migunda ya Njata Farm ni eka 3 na kuota yendagirio iumaga cia 32 cia 32 ri kiguo muri andu 32 mwagura mugunda ucio no muhote mutanagura ri muikare thi andu anini ma include taito-ini ino na muthie mumihingithie nginya mwene mucaine nigetha mwene ri ndangithi gukomba nayo runi tondu no mugure nake mwene athia kombe runi kana amienderie mundu ungi na ndo igotiro ndu munene ungihota gweka tondu kiria kingituma jaji ndathikagiriria turugano by the way nie ndikorete magoti-ini ona ikine rongo gikora kuo maundu-ini ma migunda jaji ndathikagiriria rugano kindu kia mbere ndungithi kumuhe karugano na ndungithi kumuhe turatathi tatu mwandikite hau na mundu na hau jaji athikagiriria kindu kiandike na wakiri kiguo muno ni wega wakiri gukorwo ho angikorwo andu ucio nduramamenya wega itondu kwi mundu ungi ndumuwi tiga biacara ya mugunda murarutithania ndumuwi ndui history yake kiguo ni wega undu ucio ungi andu aya marendia migunda ri nie no nyende thirikari nawe marore muno tondu kuhenio no tukuhenio na ngurire mundu ndahenagio ni gukiga mundu ndahenagio tondu ni mukigu ni kugwa mageri-ini maria tweritwo ni mwathani tuhoyage tutikagwe mageri-ini na tukigwaga kwa mutino riu ri andu no na nikio twiraga tuhoyage tondu amenya no tugwe tondu ni amenyaga no ndigwe mundu gukwira wimenyere ndukagwe ri rio ni hatenderu na riu no gibange kana wakihuthia ri andu ni mahuthagia ihoya riu muno no wega riu thirikari nayo ndungi tondu eno hoti muno eno hoti thirikari ngihuthira hoti wayo ri namba eno ya gutunyo tondu ni ingihite muno no inyihanyihe no ru thirikari nayo ndikoretwo igika wega hari ni ndikoretwo maundu-ini ma motunyani ndikoretwo ndirateithia andu na muteithirie mwega tondu ni mawe igoti ndakwira igathikiririo mundu uria wina taito na gutikamakania ona icio ingi ciothe cigakorwo cing'ano no mundu uria wina taito ria original ni agathikiririo tondu ningi thirikari ndingitikiria riri ati muke mwake ha mundu nena taito mucoke muhote kumitunya thirikari nayo ndingitikiria he kaundu gatiriri ati taru no korwo mundu uria ratwenderia migunda ri ati oe andu igana maragura migunda amandikithie makorwo mahingithitie mugunda ucio ndungikomba runi na ndungiendia iyo ni njira imwe hindi ori ni itagurite kana ndagura riu hindi no murenda kwaria horo wa ugurire amba urie ciuria ta icio nie ri mathaine taito tondu ni njui ndingigura uhe obviously ndungigura kenya mako uheo taito hau tondu taito ni ikuhuthira time kamuri tukita haudu andu aidia mugunda maugaga ati mundu wina deed taito deed he kindu ta kiu gikoragwo akimanisha yake matha taito tondu ndari hindi ndingithondekithia taito na ndiu no goka tondu taito ri okorwo ni mugunda munene ri githeti separation ni mugunda ucio gagikwo na kiugo ndingihota gukona mataito na we ndukiri urayuka ugakigura kiugo the time wagura ri tukwambiriria process hau na ti process ati tungiuga tondu no wagura uke tuthi kwa wina pini na ni urabatara indo icio ciothe kiugo na no nginya tugicoke kwa radi na ni ni office njigite kiugo ndina office ire ni ti kwa radi kiugo no nginya tucoke tukaima hau tuthi nginya board tuthi ni process no before tukinyite hau we mathataito eno oi na ni hodera iga thirikari ya gukorora muno oi andu aya ni ma include kana thirikari ka make sure mugunda ucio mundu wothe waheo marwa ma kuhingura office mugunda uria arenda kwendia akamba akarehe taito gwi thirikari na mugunda ucio kamba ukahingwo na aguria mbere aguria aria magura maria mbere magathi magakorwo me in charge andu aria angi magoka nigetha mundu ndakahota gukomba roni na mundu uyu ndangiwendia tondu mwathi nake igoti-ini no agakoho tondu agakorwo no wina taito na no igwe ni taito na aria magurite ri ona thie no tukiendagia ri gukorwo taito iri ni undu wi hinya ni undu wi hinya muno ucio ni undu muwi ni undu tu ona we ukigeciria wega ri taito gukorwo iri ndi wigitwo office ndurona we hari na kiriga hau hari na uritu riu ri tondu ndikoda tume haha utatwirite na inyu mwendagia ri turakira tu mathina maria aria mondagiria makora monaga ri inyu mondagia ni mathina maria ko mucamanagia namo tukwambite kwaria horo wa mahiga horo wa mahiga ni muritu muno tondu mahiga ri mahiga njire mwiroreri urorera na no wende gwaka kana kugura mahiga ri hindi ri yothe ugutuma na mahiga ndugatuma ni mahiga ta indo ingi nyingi tondu
kundu guku ni raini gukoragwo na macini icio ni ciukaga muno tondu imwe ni nguru kungi higa ni riumu makiria kungi ni marima na marima mau ni kuraga makagia mai kioguo mundu uyu tumire mahiga no akona itumi nyingi muno cia gucererwo ona gutuika ndekwendete gugucerithiria tondu e customer yake na tondu we ni we wira wake ri ti muno angienda gugucerithiria gikaga ati akiendaga kioguo atumania mahiga no nyende makoragwo no kiririria tondu tani ndanagura mahiga na tiri mwe kana meri ngarehe guku Nairobi de between njira ri mundu tondu ni ekutindite akihurira thimu na ni ndiramwira no ndiroka ri akanjira wakinye thaa 10 ndukarehe mahiga na niĩ thaa 10 ri ni hindi ndi wi bridge-ini na wi bridge-ini ngi naho hena kajamu ngagegeria guguthaitha no tondu ni nguthaithite kuma rucini ru kona weri wena we mundu waku ri ukarega kunjoera thimu ringi na niĩ ndakinya mahiga Nairobi ona rimwe twanarara na mahiga Nairobi tuonaga mathina muno ugacoka ugakora ni tondu wa thina ucio wothe mundu ucio akurutithia ri wacoka muhuko ta 4,000 wahea na wahea nona riu ringi na ithe no njore akiririria itu nigetha ona ithu tuhote kumarutira wira mwega na tukorwo twina mundu o ithuĩ riri nike tukorwo ati we menya mahiga mati makwa na mahiga ma ndie ndikuguraga ndiuma na bata mamo na ndie ndire mundu ungi njũĩ area yakwa nyu tondu riu ri taru he haha Kayole ri he handu hetagwo Nasira kana hau riu ngiurehire mahiga hau nona taru we hau ngitwara mahiga mauku nona ni hinya kana ina uko murorongo ni undu we hinya ru twanjagia kururia higa rimwe uyu akakugurira mahiga 5 na ekugura uria kwenda uyu akagura 6 ru kaundu gatari kega ru no na ithe no tucemanagia na aguri tacio oko ni undu wa migunda mundu ni ukumutwara maita 5 kirima mbogo tondu tukirima undu ringi ni ugukikora mundu arenda ku umutware maita ta 5 na riria gatua kugura agacoka gwetha neighbor onio namba cia mwene ningi ago akore ndore thire nake riu gakora ningi ni tuigua ngoro rimwe ni aigua ni acoka ni hinya muno tondu ringi ingenda okoro ni nigukuonetie kindu giki huthira mundu menya ni process yona ni kuona kindu kiriku kioguo ri nike twarie tuona mwene ri tiga kwenda wona mwene undunye mbia tondu twane ndindo nginya endia magatutunya nie nyima mwendia endia gathie na nduri kundu ungimutwara ringi muguri ni mwarikanire ni tondu wa maguta mari uhuthirite ukimwethera ri ni agakuhe 320 kana 50 kana 100 kuringana na thogora nake ni akumirira kiguo mau ni mathina mamwe tucemanagia namo ma customer ingi ringi kwa gutukiririria na ringi kwaga ku understand na maundu-ini mau riu ri maita maita na mogona marauga tuinikiririe no tutiginikirie ikuhete kahinda ka ukigikuwe kukia mwisho na ugeithie mundu makaneri na ndona tadahutio ni no tuhe na no he mwiroreri ngirabatara ihiga kana batara kuonio handu hena froti no kimwe namba yaku hau horo wa kurigiriria ri njugeta uria Paulo erire aigire ibuku-ini ria Filipinya ibuku ria Filipinya kamuharika 8 riugaga atiriri ati naguo horo wa kurigiriria maundu maria mabata na maria mama na maria magiriru na maria makwendeka na maria makwiriririo mau mekagei na no njuge mundu uranjirorera maundu maria ureciria okorwo ti mabata okorwo ti makwiriririo okorwo ti makwendeka tigana namo wicirie wega nigetha tuhande mbeu njega tondu ona rĩrĩa tukaima thĩ no rĩ kwĩ andũ metanĩtio na ithuĩ magoka yo na no marĩre matunda marĩa tukuhanda wata kuhanda moru ukarĩra moru rĩu niĩ njĩtagwo Michael Kabirũ torĩa ngugĩte ngĩambia na ngoragwo wendi-inĩ na ũgũri-inĩ na maũndũ-inĩ ta mau na ũngĩenda kũnyona no ũnyone Juja na namba yakwa ya thimũ nĩ 07 27 27 62 85 0727 276285 mundu ahura namba ĩyo kunyita mundu angihura namba ĩyo no anyite na no ndimuteithie ũrĩa ingĩhota na no nyende mundu ũrathikĩrĩria angerie amenye niĩ njĩtagwo atĩa na no wega ringi nitukaria no nguteithie na ringi no undeithie ona mundu ucio ngirehe kuria Juja ni ugutigirira ndanacemania na angenda kwirehe ningutiga ndamuonia angikore na gakari gake niĩ ningikore na gakari kamwe no hote gukimutwarira indo iria kwenda na nindakena muno by the way mwiroreri na Ngai angikenda ringi tukonana no ngagikena no ngikajita ringi no ngagiuka ndindire gwita ringi marori hau no twakorwo tugikirira tuma na bwana Michael Kabirũ ni monjoria ni muhuri biacara undu mwe niragikwira tugutigagirira ati ni akwira maundu meri matatu uria ukorwo githia manakaria ni muno makeria thiini wa uguri na wendia wa
indo cia gwaka o ũndũ ũmwe na mĩgũnda, tondũ indo icio ciarĩ nĩ igĩtwaranaga ndũngĩgĩaka handũ ũtarĩ na mũgũnda, na nĩ wakĩigua makinya marĩa wagĩrĩirwo gũkorwo ũgĩkinya nĩguo ũkorwo ũkiuma kana ũkĩeherania na tũrĩa nĩme. No tũtingĩtira wega itakũririkanĩtie kwĩna andũ Zika na Gĩkũyũ TV. Haha nĩ ũrakorwo kĩũria kĩmwe kĩhũthũ biũ na wamenya anja ũgakorwo kĩheo 10,000 na mũno harĩa gatũrũ kohoro twakorwo twĩkũhe 5,000. Na kĩũria kĩrĩa ndagĩkorwo ngĩkũria rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ kĩhũthũ mũno. Ndakũria nũ mũtongoria wa ODM wa kĩama kĩa ODM? A. Raila Odinga. B. Kalonzo Musyoka. Ũkorwo ũgĩtũma haja yaku gwĩ 4454 na wamenya nũ mũtongoria wa kĩama kĩa ODM. Ngorwo gĩkũhe 10,000 wiki ĩno ĩgĩthirĩrĩkĩra na gatũrũ kohoro gakorwo ngĩkũhe 5,000. Nyitagwo mũgwa mũno gũtabarĩra maikũ gwatherũka, na hau nĩho twakorwo tũgĩtirĩra gũcokeria ngatho mũno gũtũhe mahinda maku matũ maku o ũndũ ũmwe na maitho maku, na ngakwendithĩria mũthenya mwega. Tũnene mũthenya wa rũciũ twĩna ndagĩtarĩ Macharia wa Rũingĩ tukĩaria ũhoro wa biacara na ũrĩa tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere gũtonga. Ndio. Thank you. Thank you.